Oriri tutigite miaka iri githurano kia mwaka wa 2020 gitafanio kanjo ya athuri ya ruriri rwa Kalenjin na manyitanire na ndundu ya athuri a Gikuyu hari meharĩrĩria ma mĩcemanio ĩrĩa ĩbangĩtwo gũgatabanio mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ itemi-inĩ rĩa kũhunjia thayũ, ũiguano na ũrũmwe kũrĩ a Kenya. Rũciũ ũgatũigua thubukia, ũtũkore girigiri, ũtũkore Rongai, ũtũkore Bahati, gũtirĩ kũndũ tũtagũthi kwĩra andũ tunyitane tondu kindu kiria kioma no thayo. Imwe icigo iria athuri aya mabangĩte gũcera nĩ icigo iria kaingĩ irikaga nduma-inĩ ya haro cia ũkabira hĩndĩ ya gĩthurano. Ihinda-inĩ rĩu athuri aya nĩ morĩtie atongoria a kĩũteti kũhorohia ũrugarĩ wa kĩũteti na gũthingata thayũ, kuona nĩ kĩndũ gĩa bata na nĩ ũndũ ũhotithagia gũkinyanĩria ũthii wa na mbere. Harĩ nyũmba yakirwo ĩtagwo Jubilee na nĩ ithuĩ tũmĩakĩte na jamii ya Kalenjin, na nĩ ekĩrirwo kĩndũ gĩtagwo tanga na gĩkĩrwo kĩereweke. Nyũmba ĩyo nĩ ĩrigĩte nĩ ĩrĩ kũ rĩu. Nĩ tũkwĩra andũ arĩa matongoragia ciama icio ciĩyungĩte thĩinĩ wa Jubilee meherie piũ na mũndũ atware gwake ũcio warehire, atige Jubilee ĩrũgamĩte itarĩ na furugu. Oho nĩ marĩrĩirie ciĩgiĩ riboti ya BBI ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhiũhia ciande makĩria kũrĩ ateti na kuga ndereti ĩno ndĩbatiĩ kũrehe njetũkano gatagatĩ ka a Kenya. Kitu inaitwa BBI isilete utengamano katika nchi ya Kenya. Tuache iendeshwe na rais ndiye alianza na ule mtu alisalimia ambaye ni Odinga. Hatujui lengo yao ni nini, tugoje watuelezee na tumekubali. Rĩti na rĩngĩ marutĩte kũrĩ atongoria nĩ ũhoro wĩgiĩ kũhe mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta gĩtĩo na kũmũnyitĩrĩra harĩ thabarĩ yake ya ũtongoria. Mũthuri ndagayagwo muoyo, aheo mweke wa gũtongoria bũrũri witũ na indo iria ciĩkuo ciothe cikorwo ci hau citikaiyo nĩ mũndũ. Atongoria arĩkia mwaka wa 2022 nĩ tũkamenya. Athuri aya marutĩte ndũmĩrĩri ĩno hĩndĩ ya mũcemanio wao wa o mwaka mwena wa Naivasha. Wa Jerometa, Inooro TV.